Mathaa-ini ma rũcinĩ rwa tene thitĩnji-inĩ ya matatũ mũtindwa gĩcigo-inĩ kĩa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi, ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga. Namba nene ya Athii marũgamĩte magĩeterera ngari gũkũ na kuo ceceni-inĩ ya gũkuĩra athii ya mũgithi. Maũndũ matiuma na ngũrani, athii metereire mũgithi nĩguo makorwo magĩthiĩ mihang'o-ini yao. Ũũ nĩ thutha wa matatũ kwaga kwĩyumĩria barabara nĩ mawatho ma mĩcoki marĩa macokereire umuthi na mũrurumo mũnene. Athii matiuma na wa gwĩka o tiga gwetha njĩra ingĩ cia kũmatwara mawĩra-inĩ mao gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, amwe yao magĩcuhĩrĩra rori, kuona atĩ ona ngari iria ciuma kuo ikũrĩhagia maita matatũ makĩria ya ũrĩa marĩhagia, na ona iria ikuonekaga kauma kagũrũ ndeithia o mũndũ akĩenda kũingĩra. Nilikuwa nimetoka kwa keja 6. By 6 nilikuwa stage. Lakini nimehatamata hakuna mat. Na nikakuja hapa hivi kwa train ni cheki kanda is a gate. Lakini venye mekaa chrome sina shughuli nayo hata. Sasa saizi nataka kurudi tu home. Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu, athii matigirwo na ruo makiuga ona thengia wa kwarahuka tene gũtiuma ngari cia kũmatwara mihang'o-ini yao, na ũguo gũtigwo marũgamĩte thitĩnji-inĩ kwa ihinda iraya. Marihi magana merĩ. Magana merĩ ũthiĩ taũni magana merĩ tikagoithie magũrũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru maũndũ matiuma na ũtiganu, kũrĩa athii megũthiaga magũrũ, kuona atĩ marihi nĩ mekwambatĩrĩtio gũkũ andũ arĩa mathiaga thoko matongoretio ni Esther Njeri magĩikia mateta mao. Tumekuwa confused, hatuendi mahali. Tumekaa stage kutoka saa 11 umekaa kwa stage ukingojea gari ya kwenda, haupati gari tena. Na kuo Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, athii mauma na ihinda iritũ gũkũ magĩteta igũrũ rĩa mawatho maya ma mĩcũkĩ, makiuga atĩ rĩu matingĩhota gũkorwo magĩkuithia mĩrigo yao na ngari cia mũingĩ. Hata mwenye nakuja anakuambia sitaki mwenye yako na mizigo, na hii wamama wako na mizigo juu ni wamama wa soko. Nayo ngwatanĩro ya ene matatũ cia ukui wa mũingĩ hĩndĩ ya mũcemanio na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ macũngĩte mũhera igũrũ rĩa mũgomo, na ũguo makĩranĩra gũcokereria mihang'o-ini yao ya ukui. We would like to request our people who have now complied to put back their vehicles onto the road so that we can start operating and carrying people as we move forward. Muthenya munene minoga na kigiriko kuri athii igũrũ rĩa mawatho ma mĩcũkĩ, no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ gũgũkorwo kũhana ũnginya-rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.